kira tutongoria ni Thaburi 50 verse 14 and 15. Rutira Ngai igongona ria gucokia ngatho na uhingagirie uria wi iguru muno mihitwa yaku na ugayagire muthenya wa minyamaro na nindiri kuhonokagia nawe ukoshe. Amen. Yes, toa sadaka za shukrani kwa Mungu. Timiza nadhiri zako kwake yeye aliye juu sana, na uniite siku ya tabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Verse 5 of the same chapter inasema, cokanĩrĩriai harĩ niĩ inyuĩ andũ akwa amũre, o inyuĩ mwagĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na ũndũ wa kũndutĩra igongona. Hallelujah. Kũrutĩra Ngai igongona. God is inviting us. Ngai nĩaratwĩra tũke twĩna kĩrĩkanĩro nake, tũmũrutĩre igongona, na nĩ igongona rĩa kũmũcokeria ngatho, tondũ arauga thakame ya ng'ombe na ya ndegwa na thengeri ndarabatara. Kĩrĩa Mwathani arabatara, irio cia Mwathani, nĩ ithuĩ tũmũcokerie ngatho na tũrute igongona rĩa ngatho. Igongona rĩa ngatho nĩ tũmũrutagĩra magongona ma njino nĩgetha tũrekerwo mehia maitũ. Nĩ tũmũrutagĩra magongona ma mĩthemba na mĩthemba, ona ma gũtherio. No Mwathani kĩrĩa arabatara, irio ciake ni sadaka ya shukurani, sadaka ya shukurani, igongona rĩa ngatho. Nake Daudi akiuga, ndingĩrutĩra Ngai kĩndũ itarĩhĩire thogora. Igongona rĩa ngatho nĩ igongona rĩa thogora mũnene, na ti aingĩ marĩ maguũkĩrwo atĩ kwĩna hinya ũkaga twarutĩra Ngai igongona rĩa ngatho rĩa thogora mũnene, igongona rĩa goro, igongona rĩ goro, igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩhutagia ngoro ya Ngai. Daudi araugire, nĩ ũrĩa Mwathani anjĩkĩte na anjĩkĩire, ndĩmũgocaga maita 7 mũthenya. Daudi alijua siri hii ya kumsifu Bwana, ya kumshukuru Bwana, akiuga nitaingia pango lake na shangwe, nitaingia na sifa moyoni. Nĩamenyete gũcokia ngatho na kũruta thĩnjo ya kũmũgoca. Nĩ kũrĩ hinya gũkĩra kũmũhoya, tondũ arauga nĩndĩhoyaga Jehova maita 3 mũthenya, no ndĩrĩmũcokagĩria ngatho na ngamũgoca maita 7. No wonder gũtirĩ mbara Daudi aumire ahotetwo, tondũ Ngai aikaraga gatagatĩ ka ũgoci wa andũ ake. Praise and thanksgiving attracts the power of God. Na nĩkĩo arauga twarutĩra Mwathani igongona rĩa ngatho mũthenya ũrĩa tũgakorwo thĩna-inĩ, wakati wa tabu, atakuja kutuokoa, atakuja kutukomboa. Ngatho nĩ cirĩ hinya wa kũgucia, hinya wa Ngai wa kũgucia guoko kwa Ngai. Kornelio ona atararĩ Mũyahudi, nĩ ũndũ wa wĩheani wake na kũgocaga Ngai wa Isiraeli, ona atarĩ Mũisiraeli, Ngai nĩaramũtũmĩire mũraika. Rĩrĩa twacokeria Ngai ngatho na twamũgoca, oh, we attract angels in our life.
Hallelujah. Abararia moko maku tutare irathimo kimwe gwa kimwe tuone maundu maria Ngai atwikirie. Be specific. Ambia Mungu ni asante kwa jambo hili na hili na hili na hili na hili. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Tara irathimo kimwe gwake wone maundu maria Ngai agwiki. Count your blessing, name them one by one. Count your blessing God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Just count your blessings. Count your blessings. Name them one by one, and you'll be surprised what the Lord has done. Amen. Thank you, Lord, for your word. Speak to us again and again. We desire and we thirst for your word. We are waiting. Tunagojea Bwana kusikia kutoka kinywani chako. You say that si mkate tu itatuma tuishi, lakini neno moja tu ambalo linatoka kinywani mwako. Ongea nasi Bwana. Ongea na nafsi zetu. Mwathani ni utukorete na wonje mwingi muno. Nituonjete mwikire-ini wa maundu. Ona mwishiririe Mwathani. Tugakorwo turi na wonje wa mwishiririe. Tugakorwo turi na wonje wa miikarire. Tugakorwo turi na wonje wa kwaga. Mwathani kiugo kimwe tu nikio tureterera. Wonje witu uthire Mwathani. Tuohoke kioho-ini. Wotira riria tugakorwo menyamaro-ini. Tugagwita Mwathani na ni ugoka. Ni ukaririkana magongona maitu ma ngatho. Come Lord. Come Lord. Come Lord. We need you. We need to hear your word. So Lord, secure us. In your name we pray and we give thanks. Amen. Amen. Tukae. No wega ni kuruta igongona ria kurugama. Amen. Ndunarugama tondu ni wera urugame. Ni igongona. Amen. Kwenyerekia niki ni igongona. Na nire igongona ritikiriku. Ni magongona maingi turutaga no ti mothe meke atwa metikiriku. Hallelujah. Kiria gitumaga igongona riria ukuruta ritikirike ni tondu we wi mwamure. Amen. Ni tondu ni witanitio na Jesu. Riu ndi wa Jesu wake mwene. Twarikia thaa cigana mutungatiri? Twarikia thaa cigana? Haya, asante. Amen. Wacha tujaribu kuhubiri sasa. Tukaja kuhujia. Hallelujah. Mwathani yagoshwa. We have a project and we have a word for this season. Twina kiugo kia mahinda maya. Hallelujah. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ mbere itu, kwĩna kiugo kia mahinda mariku maya. Kiugo kia mbere nĩ kiu gĩa gũcokia ngatho, tondũ igongona rĩa ngatho nĩ rĩkenagia Ngai. Amen. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩkaga atĩa? Nĩ rĩkenagia Ngai. Na tũtigatigithĩrie kũrutĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩcio irio cia Ngai. Hallelujah. Arauga indo ciothe nĩ ciake. Niki ũngĩmũrutĩra ki atosheke? Hakuna. Chakula yake ni shukrani tu. Amen. Ndathie ngacoko hau. Mwathani ndiũ nĩ atĩ arenda. Ndathie ndageria gũthiĩ na meciria ngacoko kĩ? O hau. Mwathani arenda atĩa? Ona nĩguo ndĩratekire time ya kũharĩria kĩhunjio gĩkĩ. Hallelujah. Yes.
hari njira yonekaga njega kuri mundu no muico-ini ni ithiriro na iherero. Hari njira yonekaga na riria andu makwirwo marute indo nigetha mateithie Ngai na mamugocithie. People have a false notion. People have a false notion. Ekai ndimwire andu a Ngai, he challenge Daudi ari nayo tondu ni endaga gwakira Jehova hekaru thiini wa nigucoka itagwo atia Koroniko itagwo atia na Gikuyu maundu ma matuko ma tene. Wa mbere gicigo kia mirongo kamuhari ga gicigo kia 29. Yes, I think I'm there. Niki muthamaki akira kiungano kiu giothe atiri murio wa Solomoni uria Ngai athurite ni mwithi na ndari na umenyo wa kuigana. Wiro ni munene tondu nyumba ino ihana ta ya muthamaki, ti ya mundu no ni ya Jehova. Amen. Ni mundu ugiritio ni Ngai kumwakira tondu Ngai amwirire atiriri moko maku ri matiagereire kunjakira tondu no itete thakame nyingi muno. Daudi, you don't qualify. You don't qualify to build a house for me. Koguo ti andu othe qualified. No kiu gitiagiririe Daudi eke number 2 verse 2 nejigithitie indo na uhoti wakwa wothe ni undu wa hekaru ya Ngai wakwa, ngaiga thahabu ni undu wa guthondekwo indo cia thahabu. Daudi akimenya, yes mwathani, I agree, nejitete thakame nyingi muno, dire qualified gugwakira no ni undu tondu wira uyu ni wa Ngai ri, tondu wira uyu ni wa Ngai na ni Ngai wakwa. Ni Ngai ki wakwa. Haleluya. Atangituika Ngai waku ndungihota kumurutira. Amen. Atangituika ki Ngai waku, wira uyu ni wa Ngai na ni Ngai waku. Ni wira munene, ti wira munini. Wira uyu ni wa ki ni wa Ngai, akirutira indo na hinya wake wothe tondu wira uyu ni wa Ngai. Na hau niho tuhitagia. Twarora mundu uria uranirira haha ri tukamuiganania, tugeka atia? Tukamuiganania. Na ndio andu mamakire niki, andu menyitire uguo niki. Waya si relax kidogo tuweze kuhubiri. Sasa mkifanya hivi unashika hivi inamaanisha nini? Tukohota kuhujia huko kweli? Kai mutake relax hanini relax. Ira mwendo ucio ira ni wa Ngai na ni wa Ngai wakwa. Amen. Tuhitagia haha tugeciria wira uria turaruta ni wamo tondu tuonaga yarada andu amwe makauga ni mbeca cia kanitha mariaga. Ni nduri mwa kuria mbeca cia kanitha. By the way, mucaragira mariaga indo cia kanitha ti umwe tondire mugunda ungi ni kanitha qualified kuria indo cia kanitha. No riu mungeciria ni muriithi, njitagwo muriithi by the way, mungeciria ni muriithi murarutira atire na kirathimo. Twanagirira haria turute indo nigetha andu aruti a wira mone mishara. Haleluya. Akikorwo arutaga nigetha aruti a wira wa Ngai mone mushara, hatire kirathimo. Halo, hatire ki kirathimo. Kirathimo giukaga wamenya ni Ngai waku ureka atia urarutira. Please get this revelation. Wira uyu ni wa Ngai. My mom ni aregete gutuhe uira, agitwira ni muonaga mugunda uyu ti mbeca ndari nacio ngigura,
no muthe kiri uguo yari na tumigunda no akambiriria kwendia mamu ni mwake inuka githie kwao ri kira mwana no nyende uhe mugunda guku nyona ugu kwina riera riega no nyende uhe mugunda ki na after many years Kenya mwe what did mom do amwire tweka twigana agetinia gicunje akiuga era ndacoka imwamureke ya giki mwake kanitha mwathani agocwo. She did an investment ya gucokeria Ngai niwe waheire mbeca ngigura mugunda uyu gicunje giki ri ndakuhe. We are ministers today in our family. My brother is an elder. No chairman wa umoja PCA, my brother. Steve, si mnamjua? Wewe does mnamjua? Hiyo ni my brother ule amene. Mimi ni mchungaji. We have seen blessings. Ndio ndo agushokia ngatho. Ingithie kurute muno ri. Ndirikanagia mwathani. Uria mai matheki jiarwa citu cigutura ciriagira igongona riu mai matha arutire. Hallelujah. Mutungatiri wira waku twi naguo mutungatiri agwika uguo mutungatiri wanyu ndimere ekonyita ngari yake akahe mundu nejwe maundu maria Ngai akeire mutungatiri wanyu. Hallelujah. Na aheire ndungata aheire muhunjia na kuicagine. I know what God can do when you give to him, not to people. When you give to him, a sacrifice of thanksgiving. Mutungatiri ni akojitaga graduation. Mugero mutungatiri wanyu ri emutiramuona no mutungatiri taka wa kawaida. No yo Ngai ni amurathimete. Hallelujah. Yes, akamuhingura kinya hakiri ciake. Ni muranyona haha ri ni thite mabũrũri maiganona na ti guthie guthoma ni guthie kurutana. Hallelujah. Amen. Why? Because I know at when you give thanks and when you praise God, Ngai niokaga. Mungu anakujanga. Amen. Riu ri Petro ri arari ona gataru gatari na kindu na ndaigwa kinjota giathira arari na gataru gatari na kindu no riria Jesu aramuhoire aramuhoya Petro aramuhe tondu Ngai ri ni arenda gucaria uria gukurathima. Koguo Ngai ni arabatara igongona riaku nigetha akurathi. Our God is able to do beyond expectation, beyond what you can imagine or pray. Hallelujah. He's able to do mwathani no eke na akiririe gukira uria tungiciria kana uria tungimuhoya. He's able to do kiria arabatara. No uige igongona riaku ria ngatho moko-ini make. Igongona riaku riikare moko-ini make. Riria kahii kanini karai na tuthamaki twiri tumigate twiri na gathamaki na andu ni mahutie kaiga tumigate twiri na gathamaki guoko-ini kwa Jesu ri Jesus was able to multiply. Hallelujah. Na noguo Petro Ngai ara multiply the thamaki kinya gwake kurari na itura rirari. Amen. Kinya arona uyu ni ngumurumirira matiganire indo ciao niguo kirikaniro giatwira makirumirira. There was a young man of 27 years. Ari mundu muthomu muno ari na PhD. He was a genius.
ari na PhD ithatu. Kogo mathibitari ni mamwendaga, ma university ni mamwendaga kuria London. Nete tokinya thomithie Oxford University, Cambridge. No, this young man at 27 years decided tegothie guthomithia university. Agothie kuhunjiria andu akuria Latin America, kuria Amazon. Tondu ni athomete akaigua kuri na andu mariaga andu kou. Na andu acio ri ni marabatara Jesu. Na timu ria mathire nayo ari wa mbere kurio ni andu acio. He was eaten. No mutumi yake akiandika akiuga atiriri, he is no fool who gives what he cannot keep to gain what he can never lose. Hari githimi gia thiri ni twateirio uge muingi muno, ni twateire mundu wa bata, no ni amenyete aheane kiria atangigwatira. Amen. Nigetha mukire kiria gitakauma moko-ini make. There is something that God wants to give you, but you have to sacrifice. You have to sacrifice. Lazima usacrifice. Na Jesu agitara andu akimera, menyererai, tigai kuiga muthitho wanyu kuria kuri memenyi na ne memenyi na ici maiaga na kuria indo cirotaga. Iga indo cianyu kuria gutari memenyi na itarotaga na guitangĩio. Amen. Tikwemera meraga ati arenda mathine, endaga matonge muno makiria. But it is more blessed to give than to receive. Rĩrĩa wateithia mũndũ ũmenya nĩ Ngai ũkoragwo ũgĩkombithia. He mũthenya ũmwe ndiarĩ na mbeca, ngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ akĩnjĩra harĩa arĩ ndĩ mũtungatĩri, hatũra nendaga ngiri cigana, nendaga ngiri 3, na ndarora thimũ rĩ nocio ndĩ nacio. Kware kendo thaa 3 nikamtumia. By saa 7 nilikuwa na zaidi ya 3,000. Tondu hena nake mundu Ngai ahutirie akiririkana ni kuri mutungati witagwo Mureithi na arutaga missionary, ona rimwe ndakoragwo na mbeca cia beturu, akindumira makiria ngiri 3. Haleluya. Riria wateithia mundu ni Ngai wakobera, niguo kirikaniro kiugaga. So there is always an opportunity. There is always an excuse that you have that God is needing to bless you. Hallelujah. Othe no ria turi naguo ri, na neho Jesu ugire hau kianda thini wa Matthew 6 verse 24 ni ati ndungihota gutungata Ngai na mbeca. Icio ni ngai igiri, ngai ya mbeca na ngai. You have to make a choice. You have to make a choice. Hallelujah. You have to make a choice. Kama huyu ni Mungu wako, afadhali niweke pesa kwa banki yake, kwa sababu fegi ya Ngai ri ndiagaga. Na Paulo thĩinĩ wa wisdom ĩrĩa Ngai amuheire ri, erire Timotheo atiriri thĩinĩ wa Timotheo wa mbere, erire Timotheo wa mbere, na mwĩtĩkĩre rĩu tũrĩkie. Amen. Timotheo wa mbere kamuhari ga 17 chapter 6 verse 17, athaga andu arĩ itonga gũkũ thĩ ĩno tũrĩ, matigage kwĩgatha kana kũiga mwĩhoko wao harĩ thĩinĩ wa ũtonga ũcio ũtamenyagĩrwo. Tũthomaga eulogy nyingĩ mũno, na atungatĩri nĩ mathikanaga mũno, no gũtirĩ eulogy ndĩrĩ ndathoma yugaga mũndũ akĩte manyũmba maigana atĩa kana indo iria arĩ nacio.
turahagia uhoro wa mundu ucio guciarwo kurerwo kuria athire cukuru kuria arutire wira na maundu maria mangi ekire no tutiandikagirwo mbeca iria aratigire bengi. Hello, here mundu etagwo Methusela. Methusela he is the oldest man who has ever lived. No kirikaniro kimuhete verse 2 tu. No mundu wetwo Nuhu ahetwo chapter cigana 4. Hallelujah. Ndenda mweke mathabu niki kina bata ni bengi ya Ngai kana ni bengi ya guku thi. Hallelujah. Ni bengi ya Ngai kana ni bengi ya guku thi. Rutira Ngai, mtolee Mungu nadhiri yako na sala za shukrani, na wakati wa shida ya kugukira kei turugame. Wacheni tuombe. Ona ugicoka ujurie kira ndahunjia ni ndiui mahanya gosho raini ciakwa ni cihingicanire. Haleluya. No Ngai ni mwe, niwe unjikite o Mwathani, na niĩ nĩngũkwambararia niwe unduĩte ũniĩ Ngai, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Mwathani, tuhe ũguũrio wa kiugo gĩaku. Nĩ ũragĩrĩria o ũmwe witũ Mwathani. You are looking for an excuse to change our destiny, to manipulate our destiny, nigetha tukinye haria wendaga Mwathani. Tondu haha turi tiho tuthiaga. Yes, tuteithie Mwathani gukinya haria ungienda tukinye Mwathani. Ithuĩ turi aku, ona indo iria tuhete ni ciaku Mwathani. Twina kibarua kiri haha mbere gia gwakira ciana citu haria ciriokaga guturwo, haria cirionaga mutungatiri agicihunjiria, haria maritungatagirwo Mwathani. Twina ciana nyingi matura maya Mwathani, ciana Mwathani cia family itoe Ngai, itathiaga kanitha, na Mwathani ni turaka cukuru haha nigetha Mwathani ciana icio cione handu ingithomithio, cione handu ingimenya na imenya njira ciaku, cione na cimenya wendo waku Mwathani. Wĩra ũyũ nĩ mũnene, wĩra ũyũ nĩ waku, tokuga ta Daudi. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, wĩra ũyũ nĩ waku ti witũ Mwathani. Wĩra mũnene Mwathani, tuteithie kwĩrutĩra, tuteithie kũruta magongona ma gũgũcokeria ngatho, tondũ nĩ twathire cukuru na tũgĩthoma, tondũ Mwathani nĩ watuheire wĩra, nĩ wahũthĩrire certificate iria twarĩ nacio Mwathani, tondũ nĩ twacemanirie na mwarimũ rĩ, nĩ tũmenyaga gũthoma ona kwandĩka, tũkahota gũthoma kiugo gĩaku, tũgakũhota gũkũinĩra na nyĩmbo, tondũ nĩ tũhota gũcithoma Mwathani, tũgakũigua thĩinĩ wa gũthoma gwitũ, tũgakũmenya thĩinĩ wa gũthoma gwitũ Mwathani. Nĩ wega, nĩ wega nĩ project ĩno ya cukuru tũrarongoreria ngatho citũ ũmũthĩ Ngai witũ, cithiĩ gũgwakĩra harĩa ũrĩcemanagia na ciana Mwathani. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Yes, shika bahasha yako, shika bahasha yako, shika bahasha yako, kwa sababu ya commitment ya hii kazi ya Mungu. Ndĩreciria nĩ mũharĩrĩirio wega. Bahasha yakwa ĩno nĩ rendi kana nĩkĩ, ndiũĩ nĩ karĩrĩkũ ĩno. Shika hiyo bahasha. Haleluya. Kuna mambo Mungu anataka kutenda maishani mwako. No ukorwo nĩ wambĩrĩirie project ĩkĩremererwo, ndĩthiaga na mbere ikaireta kĩgĩgĩ. No ukorwo wanenda gwĩka kaũndũ no mbeca itiganaga. Elija arerire mutumia ambe amũrugĩre kamũgate, ona mutumia amwĩrĩte atĩ ndĩraruga kamũgate gaka tũrĩ na ciana ciako tũcoke tũkue. Elija akĩmwĩra amba ũndugĩre kamũgate, tondũ na kiugo kĩa Jehova atĩ gũkũ gwaku gũtikaga mũgate,
na gutikaga maguta. Kiugo kia Mwathani ni ati ni agwika uria uteregereire we kana gwiciria ona makiria uria uhoete. Ni ndirenda riu bahasha yo menyite no meyo na iguru. Amen. Tondu kiria gwikira hau umuthi uyu eke kehutie ngoro ya Ngai. Toria Daudi araugire ndakurutira Jehova kira gita kindu atariheire thogora. Rurute kindu kingihutia ngoro ya Ngai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bless our giving today. Bless our commitment today. This is a sacrifice of thanksgiving. Toni utwekeire maundu manene. Mwathani turaruta ni undu wa project ya gwaka cukuru. Mwathani ni twathomire irathi tutakiire. Mwathani ni twarutirwo maundu tutoi. Ni twarutirwo arimu ni arimu. Na riu Mwathani ni undu wa giko giki tugwikare. Wira Mwathani tone waku urikie. Huthira kiria tukuruta umuthi kurikia wira uyu. Huthira kiria tukuruta umuthi gututhongithia mbere. Bless us beyond our prayers and expectation. Hii ni ahadi yako. You are able to do exceedingly abundantly, more than we can imagine or pray or ask. Lord, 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 this is our sacrifice. This is our sacrifice. This is our sacrifice. Oh, receive our sacrifice. Sanctify this sacrifice. Thank you, Lord. Hena mundu arauga twakane tunini muno. Hena mundu arauga ndari na kindu agwitigeria muhuko. Ona Petro ndarari na kindu gataro-ini gake. No ri urakayuriririe Mwathani karaitikirira. Mwathani turaruta na witikio. Mwathani turaruta na gukwirira. Ati Mwathani tutigutigitheria gugucokeria ngatho. Tutigutigitheria gukugosha. Tutire na Ngai ungi tawe. Tutire na Ngai mutugi tawe. Tutire na Ngai wa gutumenyerera tawe. Mwathani ake ni marathirire, ake ni maraninirwo, ake ni marahurunjĩirwo indo ciao. No Mwathani uratugitĩire. Ona rĩrĩa kũrarĩ na kĩhuhũkanio, Mwathani nĩ uratugitĩire. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũigua tha. Mwathani tũiguĩre tha. Hallelujah. Tuiguĩre tha. Nataka sasa kuombea watu. Kama unajua you have struggled with debt, iwe loan ya bank, na no amwira muikarethi, no amwira muikarethi murute igongona ria kurugama toni ritikiriku. Twenyerekie ni turugame, tusimame. Amen. Leo ti hende ya guconoka. Agukorwo ndoramenya biũ wena roni na ndorastirago kururiha kana wena thire wa mundu, tengera haha na ihenya, kuja hapa sai. Ninasikia kuna neema, Mungu ataenda kubariki watu. About a month ago I received a testimony. A member was struggling with debt. Kinyagethama gwake tonio kagutahwo ni gikundi kimwe ari na thire nake, akainuka kwao Meru. Tonio kagutahwo agetiga muthuri wake nyumba. But after waiting for 5 days, akihoraga thimu otuko kuria muthuri wake ni mokire, akapata hawakukuja, akarudi hapo Ronyenjes, endagia hau thoko. Agithie wira muthenya umwe agicemania o wiki yo yarumireire, agicemania no me wa gikundi ura wa mahetero nicio, akimugeithia na gitio muno na akimucokeria ngatho, akiuga no rekire wega ni kuri hathire
na amenya ndarihite. Agithie kwi muthuri wake akimuria ni urarihire, akimwira ituramenya ona ndire na kindu. Muthuri wake akimwira no kunjira no ucio urakurihire. God pays debts. God pays debts. Hata wa leo huyo mama hajui nani alimlipia hiyo deni, lakini ililipwa, na haikuwa ya pesa nyingi, lakini ililipwa. Ona nitaturaga na mathire. But there is a day I'll never forget. 9th October 2022. Dare wago taho. But 9 October 2022. Nero dade kideshaki yakwa ya mwisho. Gaya keduta mathire ine. Even you, I want you to trust God. And today you are going to give a gift. Hallelujah. You are going to give a gift. Na you will see what God will do. Haimaanishi ni pesa ngapi, lakini you need to make a commitment, a sacrifice, and God is going to give you wisdom. God is going to help you. God is going to open your doors. Tuinue mkono. Mungu na Baba yetu ni asante. Mwathani rathima ndungataishi. Nataka uinue mkono vizuri. Rathima ndungataishi Mwathani. We ni urarihira andu aku thire. Rathima ndungataishi Mwathani. Marihire thire. Marihire thire Mwathani. Maikorokerie ogi. Maikorokerie ogi. Oh, maikorokerie ogi Baba. Maikorokerie ogi. Maikorokerie ogi. Maikorokerie ogi Mwathani. Oh, itwaria kirathimo giaku. We speak breakthrough into their lives. Moko maya ni marathime. Moko maya ni marathime. Moko maya ni marathime. Moko maya ni marathime. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tonorathie kunaga ngome yote. Kiria giothe kiohete indo cia andu haya. Mwathani mundu wothe ndahutia guoko gwake. That the anointing that breaks every yoke rest upon their lives. Mwathani agikohe na gitumi shaitani arogametie ati nigetha matikarathimwo. Twaria riu hinya wa thakame ya Jesu, the only ultimate token. Yes, igogona. Yes, kigogona gia thakame ya Jesu iria ri na hinya. Agikorwo gitumi kiho kiria gitumite amanyarirwo. Riu twaria hinya wa thakame ebunjabunje magongona mothe makwaga maria marario toro-ini wao. Ebunjabunje. Yes, yes, ibunje kabisa. Let that yoke, that bondage be broken. Let that curse be broken in the name of Jesus. Mwathani maheshioneki. Mwathani maheshioneki. Maheshioneki riu. Oi mathondekere njira. Nitweherie itumi ciothe iria citumite manyarirwo. Nitwacieheria na hinya wa thakame. Nitwacieheria na hinya wa thakame katika jina la Yesu. Oi Mwathani ni wega. Ni wega. Ni wega. Ni wega. Ni wega. Asante. Asante. Asante Yesu. Ni wega ni gutuiguira tha. Ni wega ni kuiguira ndungata ciaku tha. Asante Yesu. Mwathani ni wega. Ni wega. Udiho tago shono kare hate dewa Jesu. Kama we ni mgonjwa ama una mtu wako mgonjwa, kama we ni mgonjwa ama una mtu wako mgonjwa, karibia hapa tuombe, kwa sababu neema ya uponyaji Mungu ameitoa. Ameitoa neema ya uponyaji iko.
wega wa Ngai uria honanagia ni murekererie. Okorwo wi murwaru, join the people here, join the people here. Okorwo wi murwaru, okorwo wi murwaru kana hena mundu waku murwaru, join the people here. Oh, hallelujah. Mutungatiri ona no kunjirite hoe mwathani. Mutungatiri ulikuwa umeniambia niombe tondu hari undu urenda gwika, hari undu urerera Ngai ugwika. I think neema ya kufanya hivyo Mungu ameshaipeana. Amen. Asante mchungaji kwa kunyenyekea. Asante. God bless you, our minister. Thank you. Mwathani ni wega. Wape neema sasa ya uponyaji. By your stripes we are healed. We were healed. We were healed. Onya shaitani agegeria atia, ndagegarura ati nituhonete ni undu wa thakame ya Jesu na mitundere ahurirwo. Nituhonete, mihuko itu ni mihonu, mere itu ni mihonu, ngoro citu ni honu, andu aitu ni ahonu, mici itu ni mihonu ni undu wa mitundere ya Jesu ahurirwo. There was a divine exchange. Nitwagaruranirio tukiheo kuhona. Mwathani ukioya mirimo itu riu mirimo ino yothe nitwamioya na witikio, twamiamba muti iguru, twamiamba muti iguru. Oh yes, sickness and affliction of the pocket and of body and of family conflict, twashaba muti iguru. Mwathani tuhonie, Mwathani tuhonie. Mwathani niturakwirira tondu we mutuhonia ri, niturakwirira. Erera Mwathani undu, erera Mwathani undu. Ona muhuko waku Ngai ni akuhonia, kuria kurari na mahoro Ngai ni akutuma. We mwirire undu toria hana arereire Ngai undu, aramwirire wahe mwana ni ngagucokeria, ni ngakuhe. Mwathani andu ani marakwirira, hari undu marakwirira ni undu wa mirio mirwaru, ni undu wa mihuko yao kurwara, ni undu wa projects iria mari nacio. Woi Mwathani rathima mutungatiri gikonyo, woi Mwathani murathime tondu ni arenda go sponsor missions, ni arenda go sponsor evangelist. Mwathani rathima moko maya, Mwathani aramia mihaka yake Ngai, ndakanage Mwathani project icio nacio cia uthii wa na mbere. Mwathani multiply the blessings tondu ni arakwirira, ni arakwirira. Mwathani ni umurathimete, murathime uringi no muongerere. Hari aingi Mwathani maracaria kirathimo giaku na ni marakwirira undu thiini wa nyumba ino yaku. Mwathani ririkana kuu uguo Mwathani marakwirira. Mwathani mahingirie ihoya riao. Mwathani honia kanitha uyu, honia kanitha uyu, honia ciana cia ngenge, honia ciana cianake na iritu, honia atumia na athuri, ona maitu na baba itu aria akuru muno. Mwathani mahonie, ona family ya ndugateo mwanzilishi wa kanitha ino. Mwathani honia ngoro ciao, ucihorerie Ngai tondu we Ngai uria utuhonagia, we Ngai muhonania. Oi ni wega Mwathani ni gutuhonia, ni wega Mwathani ni gutuhonia. We have this assurance ati kuria guothe wathiaga Mwathani ni wekaga wega, ni wekaga wega. Oi Mwathani ni wekaga wega. Release that grace. Eke wega ucio Mwathani utukinyire, eke wega ucio utwarane na ithui ona kiumia giki kiroka. Mwathani aria mabangeirwo mauru ri, garuranie Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Urauga twaruta thinjo na igongona ria ngatho ri, ria tuingira mauru-ini twagukaira ri, Mwathani ni ukaga tukire umuthi. We have made a commitment to give you thanks. Come to our rescue, come to our rescue. Ucio ubangeirwo gutunywo mutumia kana gutunywo muthuri kana gutunywo indo ciake, Mwathani garurania, garurania, garurania thiini wa ritwa ria Jesu.
Oh, our Father, Baba wetu na Mungu wetu, vijana wetu wamenyakuliwa, lakini siku ya leo we dedicate our children. Aria moleire njohi-ini, aria moleire bangi-ini, we dedicate them to you. Magwete na maritwa amwe your nephews, your nieces, your children, oh, your grandchildren. Yes, magwete na maritwa. Oh, Mwathani, nitwarethirie maritwa ma ciana ici, maritwa ma ciana ici turagweta mbere yaku, nituramatharithia riu na tukamadedicate kuri we. Mwathani niwe wamombire, Mwathani ni ciana citu, ni thakame citu. Mwathani, nitwarega ciana citu, nitwarega andu aitu kunyamario ni daimono, katika jina la Yesu twetia kuirigerwo. O tuirigere Mwathani, tuthiururukirie na hinya wa thakame. May thy covering be upon us and our families, our businesses, our children, our spouses. May the covering of the blood of Jesus be with us even in the coming week. Thank you, blessed King. We honor you. We praise you. Mwathani, tutiagite guthakirwo ta bururi, tutiagite mifango ya shaitani kuoneka, guoko gwake gukoneka, mashukuru mageshinwo mafarafara-ini maitu. So Lord, we are calling upon their name. You say whoever shall call upon your name shall be saved. Lord, we call upon your name. Unaugire na kugikorwo kwina andu 10 thiini wa Sodom na Gomora, ndukumanina. Mwathani, ugire ndukumanina. Mwathani, twehererie muraika wa mbara, twehererie muraika wa kuraga. Oi Mwathani, twehererie bururi witu, twehererie ruhiu rwa gikuo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani, twehererie. Tuigwire tha, igwira president witu tha na munini wake na atongoria aria angi, maigwire tha Mwathani, mehererie gukoroka, mehererie kwiyenda thiini wa ritwa ria Jesu. Oi Mwathani, urugire haria moragorokirie. Mwathani, mehererie ugoroki no rimu, mehererie nyota ya indo, mehererie maramari, mehererie hoi wa ngoma thiini wa ritwa ria Jesu. Lord, we lift you up. We lift up your altar even in this village of Kayole. Mwathani, ni kuri agorokia ingi muno, ni kuri athukia nonohi. Mwathani, twamanyita migwate, maroho macio mathanaga guku, twamanyita migwate thiini wa ritwa ria Jesu. Twamagithia kiene, twamagithia hinya. Mwathani, tutumire araika aku mathie o mucio kwa muci. Mwathani, utugarurire anake na aitu. Oi Baba, ni wega, wi mwega na ni wagirire, na gutiri ungi uhana tawe, wikite wega. Twahoya tugicokagia ngatho o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Bwana asifiwe. Thank you, Reverend. Ndu wa ciugo icio, Ngai akurathime na gwike wega. In all situation we choose to pray. Bwana apewe sifa. Mahinda-ini maya tutwarwo itena riu ringi ni our brother Eldajwe. Karibu sana. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupigie mchungaji makofi kwa hiyo kipindi. Deacons, naambiwa juu watu wapelekewe bahasha juu. Deacons, juu tupeleke bahasha tafadhali. Bwana asifiwe. Tutaenda haraka kwa ajili ya muda, na naomba tafadhali wapendwa, tuvumilie, tupewe kirathimo ni mutungatiri amwe. Tutiraikara, turenda kuoya mwothi, tukwanjiria na gicunji gia 10. Twarikia gicunji gia 10, tuthie aria mena ngatho, tucoke tuoye mwothi, alafu tucoke tuthie grupu citu ciothe. Bwana asifiwe.
hatutachukua muda mrefu, maybe by quarter tu tukienda haraka tutakuwa tunamaliza. Bwana asifiwe. Na tondu muthi twiyane tondu wa ciana citu, tondu wa cukuru itu, turaririkana kuri ciana irakuire kuria Nyeri na ciingi ciakua kuria Kitui, ithiete cukuru rucini, ndirenda turugamio dakika imwe tu. Alafu kwina member na ari mwarimu wa church school guku Sociani, na nĩ gĩkingi gĩa gũkũ Sociani tondũ nĩ arĩa manjĩrĩrie kanitha ũyũ. Our member from Muthaiga district, Eunice, naye pia alienda kuwa na Bwana. Na kwa ajili ya hayo yote nataka kanisa tusimame kwa dakika moja tuwakumbuke, alafu tuendelee kwa haraka. Kumbuka hizo familia kwa dakika moja, tukimie. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, we do pray and believe. Tukae chini. Haya, wale wako na fungu la 10 wanje, fungu la 10 wanje. Tutaenda haraka tafadhali. Wale wako na shukrani au hawa wanajitayarisha, nitaenda haraka, tutaenda haraka. Fungu la 10. Pia wale wametuma katika pembel wakuje. Tutaenda haraka members, tutaenda haraka juu ya muda. Fungu la 10, wale wako na shukrani wawe wanajitayarisha. Kanisa tusimame, kanisa tusimame. Bwana asifiwe. Tugaga, we give to God voluntarily. We are not forced to do it. And when you do it voluntarily, you always do it all the time. Mwathani tutirire na ciugo njiganu cia maundu maria twikire, ugatutungata mawira-ini maitu, ugatutungata biacara-ini citu, na nikio tuoka na ngoro ya ngatho kuga ni utwikite wega. Tutigota gutara ni mathabu maigana, no ni turatara wendo waku na wega waku iguru ritu. Aya mea Mwathani twaria kirathimo iguru riao, maria mamarutaga mone gikeno gia kumaruta, na ningi mone wongerereki na njira ya mwanya. Twaria uhotani, twaria kirathimo, makiumagara na magicoka marona wega waku rutathiraga, maroruta utonga waku kuri bengi yaku tondu ndithiraga na ndinyihaga na ndiagaga. Nio turetia uhotani magwitagia kuma kuri we, na we muheani we mutugi. Tuga ngoro ciao gukwenda na gwitikia na kwirigirira mature maria andu aku kuna nayo turi wi Ngai wao, maugage ti theru ni undu waku ni mahotanirwo, ni undu waku ni macenjeirie maundu mothe. We niwe mugaruri, mugarura maundu mothe ukamarehe na uria we ukwenda, andu aku makagunĩka nimo. Aya twaria uhotani mĩciĩ-inĩ kwao, mawĩra-inĩ marutaga marotheremio nĩ kiugo gĩaku, na rĩu kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Wale wako na Thanksgiving wakuje, wale wako na Thanksgiving nao wakuje. Thanksgiving, aria mena ngatho mokage please, aria mena ngatho moke. Reverend Mulithi, naomba ukuje. Our God and our Father, receive praise, receive honor. May what we give as thanksgiving move your heart on our behalf. Mkono wako Mungu kaunyoshe maishani mwetu. Lord, we enter into a covenant with you, a covenant of a sacrifice of thanksgiving. Make us rich. Give us ability to create wealth. This gift we give of thanksgiving iwe kwetu baraka,
wetu ushindi. In Jesus' name we pray. Amen. Kidogo sad worship kidogo. Kwa development tutatumia hii bahasha ndio tuende haraka. Tafadhali kama una hii bahasha ona deacon utapewa ndio tuende haraka kwa ajili ya muda. Deacons. Especially mwena wa shukuru juge members ya kanitha uyu mukoretwo muri support nene muno kweana indo cianyu agimagatwe mithanga agimagatwitira simiti na tukahota kuruta wira. To the steering committee aria merutĩire andu around 40 or 50 na magitwakira irathi iria igiri ciaria, thank you so much. Kaiwa moya murathime. Group leaders from group A to O aria makoretwo makimuhurira thimu na kumumenyithia uria maundu marathie na mbere, thank you so much.
mchungaji wetu Reverend Gikonyo, asante sana. Ametufanya tusikue wa kukaa chini, pamoja na school board, they can attest that. Ametusukuma kutusukuma vilivyo, na tunashukuru Mungu mahali tumefika. The school board, asanteni sana. The chair ready 6 in the morning atuandikagira message agatura, we need a class, our school is full, we need a class. Na unajua yeye ni mwalimu na ni principal, na kwambia excuse please, we need a class, mukamenya uria mugwika. But all in all, we thank God through your support. Au tokinyete ni mwathani. Tunataka kukua na junior school. As you know, tuko na grade 6 ambao wanafanya mtihani huu mwaka, na wazazi wamekuwa wakituomba ya kwamba tuwape continuation ya the same grade 7. Na we hope by end of this year nitugukorwo twakite 2 floors, tondu ni turenda 1 floor ni tondu wa ciana iria iroka PP1, then tukorwo na 1 floor ni tondu wa grade 7, 8 na 9. Andu aitu wira ni muingi. Mwena uyu ni turenda kitchen. Aria mokaga mwena uyu ni muonaga giconoko kina guku. Bwana asifiwe. Giconoko gikoragwo aha thutha. Ngai ni egututeithia tukierie twake at least a foundation ya kitchen njega. Twina plot guku sociani na tutire twaka. We are fighting and we fought for the same. Hey, ndirendaga guthie no Ngai ni mwega tondu hiyo. Twina plot ingi na kuria mala, that is idle. Kwa guo andu a Ngai, wira wa Ngai ni muingi. Niturute na kio. Shukuru eno igotweka very big support kuri kanitha uyu in income generating project. Otoria ndugamaga ngamwira shukuru eno ni ya kanitha uyu wa sociani, na nego tuteithia pio kuruta mawira maria mari mbere itu. Bwana asifiwe. Nikifika hapo nataka kuita MC na ambaye ni chairman wa development, na nataka kushukuru